ndamugeithia andu a Ngai kwa ritwa njitagwo Mwangi wa Gicira ngikurehera ruiga rwa mana kuma kiugo-ini kia Ngai. Umuthi ndirenda kwaria uhoro wa kiugo kwahoteka. Kwahoteka ni kiugo kihuthagirwo ni andu matoe riumirira ri undu muna rigukorwo rihana atia, no ni marenda kugeria. Andu aingi ni maikaraga thi matari undu mareka, makaga kuoya ikinya ria gwika undu muna nigetha mone moimirira. Kiugo kwahoteka kianahuthirwo muno thiini wa maandiko ma Ngai na gikarehe uhotani munene muno kuri andu aria makihuthirire. Tareke nguririkania rugano rwa mundu wetagwo Ruthu. Kono uririkane Ruthu, menanya ciarawe wetagwo Naomi amwirire atiriri, reke ndige guikara nyumba, reke thie na kuu njai, kwahoteka ndahota kuiguirwo tha ni mundu na tuteithike. Ndio kana uririkane mundu andu ana maikaraga kihingo-ini gia Samaria na mari na mangu, kwari na ng'aragu nene muno, magikinya andu makiuga atiriri twahota guikara hana tukue, no reke tuthie kambi-ini ya Syria tokorwo mahota kwahoteka matume tuture muoyo. Ni undu uriku kugitiire hinya? Ni uraigua uritwo ni hinya, ukona hatari na riuriro na rikorwo hothera kiugo kwahoteka muthenya wa umuthi. Thiini wa maandiko ma Ngai ibuku-ini ria Samueli wa mbere 14 tuona rugano rwa mundu wetagwo Jonathani mena mundu wa mukuagira matharaita make ma bara. Hindi iyo mari ni mahinyiririo muno ni Afilisti, no Jonathani akimwira atiriri, reke tuthie kuri Afilisti maikaraga tumakore kuo, kwahoteka Ngai ahota gututeithia na tuyohotani. Na Ngai akirehe uhotani munene muno, toni kwagire na mundu umwe mena muteithia wake aria matuire itua ria guthie kuri andu yari. Tiga gwitikira kuhinyiririo ni maundu, oya ikinya muthenya wa umuthi, kwahoteka uhotani uria turawetereire ukoneka muthenya wa umuthi. Ngai akurathime.